Sana murai witotwe ni murya mode waweli kana gana yigere ga tokoro tena khado ndo kumingira murya mode twakena muno nuko bashimira aikontere kwenda twakuhoya ukoro ki subscribe okorera murya mode na niye manye mu majisaga jefasi hiye mabwo mudani kuma ko muri TV na before toje tito na mugani tumenya wa mode na mugani wa mwanya muno makeria goda muri na kwa tugeithie asoke tuintroduce mugani witu. Yes, thank you very much. Tukamucokeria ngatho o rigi nyu mwerora kira tabarira ici cito na nie ndimoyaga na gitio akikoro orerera video cito na ndu subscribe na video notification bell nigera tukiupload video ugakorwo wa mbere na kurora nie ngeto Timokastro uguo muruna wakwa amwira muheo mode kire na mugeni wa mwanya muno muthaki wa mithako ya ngerekano kuria nenda-ini cia ukinyanĩria tumwĩtĩte nĩgetha tukorwo tukiaraniria nake nĩ akoretwo agĩtrend o hau gabere gũgĩcoka ndio ũrĩa gwaikarire na tondũ tukĩrĩ nake haha akwamba atwĩre etagwo atĩa marĩtwa ma gĩbandĩ arabu tucoke tũthiĩ na mbere. Karibu sana. Asante. Yes, karibu sana. Niĩ na niĩ ngagĩtwo Manbogo gĩtambo TV mĩtambo-inĩ ya Barabara FM na niĩ ndĩ mũmemerekia ũrĩa ũkĩrĩria na ndĩ haha ũguo. Yes, karibu. Kũu ti kwĩyũkĩrĩria rĩrĩa ndambirie gũkuona by the way andari mano akuona ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mbilibili nĩ mwaka arabu nĩ mũgũtũtwĩra kũrĩa mwakagira skit cianyu no mbere ndaya rĩ ũtwĩre ũikaraga kũ arabu acting ũrĩa tũtikwambĩrĩria rũgano rũingĩ mũno Jeba no mbere ya maũndũ macio mothe twambe wambe ũnyite mwĩroreri ũgeni mũthenya wa Sunday nĩ gũgakorwo na igongona mwĩre igongona nĩ rĩake arabu ningĩ tũcoke tũthiĩ na mbere. Yes, mwĩroreri ngai kunyita ũgeni mũthenya wa Sunday ya tarĩki 17 nĩ tũraroka gũkia mũthenya wa rũciũ haha handũ hetagwo Blue Spring ndĩna igongona rĩrĩa Barabara FM comeback nĩ studio tũtigĩtie around 40% kũrĩkĩrĩria ya Barabara FM mũke mũtũ support na mweka ũguo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũhe platform mbeũ njĩthĩ mũke monanie iheo ciao. Wow, haya tũrĩ atĩrĩrĩ Barabara FM yambirie ha exactly? Barabara FM yambĩrĩirie niĩ ngĩtembea na bara thiĩte kũ relax mũtwe sometimes nĩ hiũhaga tũgĩka content rĩu niĩ nĩ ndembeaga na barabara rĩu ndembete na barabara ngĩnyitaga thimũ ũguo ngĩanjia gũthikĩrĩria tũnyĩmbo ngĩingĩra kĩrĩa kwa kamera ngĩona nĩ ĩrarekondi rwĩmbo rũrũ rwa YouTube na no ĩraina ĩngĩaria ngĩona nĩ ndarũgamia rwĩmbo ndaria na nĩ ĩrarekondi haya tareke njikaga ũndũ ta kaũ redio. Karibu sana niĩ njĩtagwo Manbogo mĩtambo ti ĩngĩ mĩtambo nĩ ya Tondeko bara mĩtambo ti ĩngĩ mĩtambo nĩ ya Barabara FM na tabarĩra nĩ ya nĩkĩ ndĩreka nĩ kũngũnga tabarĩra nĩ ya mũngũngo tũkĩngũnga nĩkĩ tũreka na tũkĩngũnga ithuĩ tũtithiaga mbembe tũthiaga rwĩmbo ndonire mbembe bara ithuĩ tũtithiaga mbembe tũthiaga rwĩmbo na ngauga thengiũ mũno nĩ gũtũtũĩria ceni namba ĩmwe na rwĩmbo rwa Waithaka by the way rwĩtagwo Gathabarĩ rũu nĩruo ndahũthirie rwĩ rwa mbere hau ũguo na rũgĩthiĩ wega mũno ekĩraga video kau ũguo Barabara FM ikifomo oro ũguo kumaanisha content is everywhere no andũ matamĩonaga harĩ nĩ wakĩambĩrĩria na wona response ya andũ nĩ wagĩkĩra rwĩmbo rwa Gathabarĩ harĩa wona response ya andũ ũgũthiĩ mũtũma rĩkwa TV na mbere rĩu kĩrĩa ndekire andũ ndekĩra kau ka mbere rĩ andũ ndekĩra kau ka mbere andũ makĩenda mũno tũ video tondũ ndekire kangĩ ngĩona nĩ ma respond wega yani nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩonekana rĩtwa Barabara FM nĩ F nĩ kĩndũ ona gũtirĩ yani gĩkũyũ kĩandĩkagwo B rĩtwa Barabara na plus nginya ũrĩa ndĩreka kũgamba kuga Bufara yani kaũndũ koneka kĩ very unique andũ nĩ makaricivire wega mũno na ngĩthiĩ na mbere kũhũra ũguo ngĩona bado nginya ndĩreterwo tũmawĩra tũ deals kĩndũ gĩkĩ no kĩrehe ngĩanjia kũrehe program cia ma ngĩrĩre diama ka host msanii kuma Kiambu oka Kagio nĩ gũcochana nĩ kuma host andũ ta kau ũguo rĩu tũthiĩte no kwĩtĩkia na mbere before Barabara FM harĩ ndũgĩe ndeka content cia content creation comedies kwa nyumba kumi yaumĩte nĩ andũ ndarĩ ka event nayo njagĩte rĩtwa ikĩrĩte kĩmzai na andũ aya marenda gũthekio na no ndĩmathekie ikĩrĩte kĩmzai ngĩmenya rĩu haha nĩ gũkorwo na guka wa Nairobi ndio kwa maũndũ-inĩ ma nyumba kumi ngĩmenya rĩu niĩ nĩ guka wa nyumba kumi ikenia andũ rĩtwa rĩkiuma hau rĩu niĩ before Barabara FM ekaga maũndũ ma guka wa nyumba kumi communication ũguo content icio wekaga within kũrĩa waikaraga thaa ici njikara Kĩrĩnyaga ndathiĩte gũthoma gwitũ nĩ Naikuru ndathomagĩra Kĩrĩnyaga University ndarĩkia 2021
no kujikara nginya thaa ici. Ugo rathondeka content ugithomaga arutwo riria mwi cukuru marakwira atia uhoro wa content cio urathondeka kundu kuu ri wakoraga kwari na wifi na niyo yatumuciririe muno gukorwo tugika maundu ma online free wifi ugakora he andu mwe mariciva wega nimakenaga no riu wakora ranyari ugakorwo uthondekete ka group gaku ukaiga kando ranya ici ni cia online we we content yaku wekera online ingi ona angi matiramenya arakuonera online akora bro nilikuona online na nini hiyo subscribe akufanyia ni subscribe na ikira subscribe yote riri urathondeka content icio urathondeka murathondeka na andu angi challenges iria wahitukagira riri urathondeka content icio utanakinya Barabara FM na ni kuonania ni wambiririe Barabara FM ni kuonania content icio citirari muno hii challenges ni taire kogwo wahitukagira kuonania ura mix kinya content na githomo riu challenge yari for example igino hura content weciritie ringi ni guthie ringi tuge no weka na mundu akwira murihe ringi no ukahura content ringi nduri na equipment njega kana kindu gya kurecord kiega challenge teyo tondu ringi wahura video ri kana video cia ndoge cie clear yaku wahura mundu wa cia karigo kai wahurire remove wahurire handu hega biu tondu hana gifi no riwe urona ye sawa na wageri kuhura thimu bado ndirare uria ubatie riu challenge ni kindu ta equipment uguo wakora content yaku ndira receive wega anya mundu akiambia content ya uria kwa jichochete no bado wakora uri uthi riu keep pushing anya uthi ugithomaga ukona andu aria mareka weka research ni tumite tukinyite na turahope guthie na mbere ugiriurjania maita wanaruta mawira magi kando na content ni ha ugiuda no nda gucoka haria wari hihi mbere yo kana haria ugirwo gukora content ni reke njuge ni njikarite Nairobi by the way wona ngienda gwikara na guku mwena wa Kirinyaga ayo Nairobi maundu maria nyoneire kuone kwega no kila mundu by the way mundu ta ni yako ni aguthire wega biu Nairobi ni akore bile biu to he kawira ndete yu handu kawira kale ga kwendia avocado ni mundu akajikira avocado hudibaru gatwara gathigiururagia guo ari avocado njega guo ni cia ramenya icio na ingiura nacio ni sawa cietagwo bujika riu gathigiururagia guo macio ni mafans riu ndirakiona riu wathondekire rito no kahora avocado icio njururitie guo ri ndia 10 kuburi guo abangerengera ciakwa amenya arengera mitaine ciakwa tutikagia na kuria riu ngimenya guo guthiaga guo ithama ngithie kugura makwa ri ndienderia ngetha hurubaru Agora ikuona muthenya muraihu riu makwa ndiamenyete he breed fulani yendagwo ya avocado riu mundu akahinya guo akanjira kwa hizi ni gani leo na hizi kama hizo ainyete Negara broti ndino kana mu ndathi angari kwa mundu habari unataka avocado karigo ayatea na hiyo vira avocado kawe Red Cross avocado na hora wiki nyuma ndari yaga kamaria na chai garia na kila kindu ina hiyo yana challenge tuma ya twenda utite ngiande kuhandu ningi ni mutumia akwendia togumu kururia ningi togumu akidunya mbia ngeria ni muitambo ngiatiriri ukagithomithia kuroga mundu we ngimekanyonia mundu akagathia wikabonya kinjira atiriri na nyungu uthi umeikarire hau na wanjie kwirerithia kimenya ekenya mbere anjirite kundiha $600 wiki ngima riu wiki yathia ri akinegera $300 akinjira ati ndirahota kwendia ndia ndamenya wira ngirakara ndigo ndahe idea ya guthi kumuroga gujikarire kanyungu ati na nyaji kwirerithia kenya mbe thimire nyone ndaigua $300 ndegire ri ndio ringi ndaigua ta guthi kurarira ri ke thimire nyathi kuigire ndiko ithatu kwaka na ngiore ke thie ri ndimura ni ngumuroga ai ngithi ngabagi uririria ngiigua one mugethi ndiraroga ndande muiko wala gokothia udagirogeka niyo ndagithia nake ni jaba gicoko Kirinyaga by the way to ndarikitie thukuru ngaikara guku uguo ndokite attachment niguo ndaikara na iro to ndeka attachment KRI
gicoka ona kuu Kirinyaga ngĩthiĩ na mbere gwĩka content na njĩra yakwa. Wathomeire kĩ cukuru? Cukuru ndekire business management, project management option. No rĩu nĩ agũcagũrwo nĩ mwarimũ anjagũrĩire ndĩ handũ busy mũno mjĩ-inĩ Nairobi bado mũndũ arĩkagia form 4 wĩtũmĩte nyumĩte Naikuru mjĩ Kayole kĩhũrĩra chagua kenye unaenda kufanya university nichagulie njagũrĩra Kirinyaga gwĩka kĩ business na mũrito njagũrĩra journalism kĩnjĩra yo ndĩnoneka yo ĩkuo nĩ sawa. Sudden nĩ ndĩrekora ningĩ kwa Barabara FM angĩra Ngai no wega. Koguo ũngĩekire journalism ĩkĩarĩ better kũringana na rĩu passion yaku? Tuge maũndũ mothe nĩ ma Ngai, ikuga rĩngĩ ngĩarĩ better kana ngĩarĩ kĩ, maũndũ mothe nĩ ma Ngai. No nĩrakĩona rĩu wĩ mũmemerekia, we nĩwe director, we nĩwe mwene radio, ni mũhunjia, nĩwe DJ, ndoha Kĩremba no ndatigire ndoha Kĩremba ndakorire Barabara FM no ndĩrenda andũ manjĩtĩkie ndamarehagĩra gospel ngona nĩ maranjira ngĩmenya rĩu inyuĩ ngĩona andũ arĩa moraga mba he ũndũ waringa rwĩmbo he ũndũ andũ marakuga serious ngĩringa Kĩremba na ngarehe gospel na ngaringa kĩgoco wega biũ rĩu ona twathianagia na mũndũ mũkũrinũ rĩu niĩ nĩ mũkũrinũ wa ma Kĩremba ndawa wega biũ na kukaba nginya kuĩria thioma ũngĩringithania na mũkũrinũ ũkonekana we nĩwe wa ma. Niĩ kĩ mũkũrinũ ndagĩthioma na ngarũga igũrũ saika sikiria saidia baba bensuda ona ande faraka ndetie guo mũkũrinũ no wakwa aumire ku akwa mwacemania na radio waku akumenyerete ndĩ no mwacemania na ndĩ na Kĩremba na ndarama ndagũrĩte ũndũ macio ndekaga just nanya online ku entertain pia kugather aja ukoni urerorerwo ni andu ati wina andu tatano mera ivugu wena kuma maintain kiu ni gibarua ni ute wira abindago gikinyanite Kĩremba no tikwenda no maundu no mega content marina taugo urakigwa tukire na mundu wa gwitũ Barabara FM na tukire o barabara na ni kuraura kapio no tucenjie site no tucenjie harĩa turekera interview na koguo mweroreri ndugathiĩ ũrĩ mĩtambo ĩngĩrehe gathĩna ũguo mũno no tucenjie tuthie handu tungĩũa mundu no nginya tumwonjere biũ nginya tuigue ni ndima na ciuria nyingĩ mũno ingĩenda kũria mũndũ ndanaigua fununu hapa kule agĩtũhakikishe kana nĩ ciama sawa ndugathiĩ ũrĩ mĩtambo reke twambe tucenjie site arabu tucokereria. Thank you. Uguo ofisi rĩu nĩ gũthomerwo ndathomerwo wewe umekaa sasa hapa saa hii ni wiki ya 3 unakupea pesa ya mafuta na tunakupea pesa ya lunch na hakuna kitu unaleta ndio mwisho wa mwezi ni wewe unatulipa. Unaona hiyo ati nenda ya kabuni mwisho wa mwezi tindrare ngenya rĩu nĩ ndero ũguo sasa umenya hiyo nani turarokaga madi ũgũkũ nyinamia realist hiyo umenya ũũ niwe ngimenya gia highlight ngimenya mũndũ ngimakora ngĩthi kũ mũciĩ ũmwe rĩu nĩ kwambia gũtaha ũgĩthi gũtaha nĩ gũtaha rĩrĩ ng'ombe ati tondũ rũni rũu rwarĩ asset kĩo rũni no nginya koina ĩtha ng'ombe kana itĩ kĩndũ kĩna value kĩndũ kĩngĩtahĩka ngira jeci ndenda heyo wamenya nĩ wathiĩ gũtaha nĩ wetagia usaidizi ngago ofici-inĩ nganeyo nyana kĩa igĩrĩ he handũ ndenda gũthiĩ kũrũma mũrigo kũrũma mũrigo nĩ kĩrĩa nĩ gũtaha rĩu hena handũ athiĩ kũrũma mũrigo ũgathiĩ ndũrataha o ũguo hena strategy ya gũtaha ũgathiĩ ũgakora mũndũ kamera habari mbona hujalipa loan yako sina pesa sahi na mbona tunakupigia simu tunakuja kila siku tunasumbuana wewe niko je wewe tunachukua ng'ombe yako ndio cia kaji korogia kanua kaonyo cio atio ndo hana karumanya muno uliona mũndũ akirĩte ati tunakuja kuchukua ng'ombe yako chukua urathie wali kindu kende buno niki ata utarabishana nari murabishana nari wakinya handu murabishana ugatisha utisha nĩ gũkugira nĩ kĩrenda kũkua ng'ombe yakwa ariko njari ndamenya kũrĩa ofisi ule kuhana ũrĩa ndatiga atĩ nĩ ngarĩha kambuni bisha atĩ nitakupigia nduru nĩndambaga kũmiuga rĩu acha nikusaidia alikaro igũrũ naoria unanipigia nduru saa hii ukichukua loan huko unapiga nduru saa hii nikikuja kukuidisha unasema unapiga nduru tara tadu maneiba gokagorokete we muthuri oka guteithania akioya loan ni agwetire asa
tatumia kana guthu ndio ndio guthu kana ndio ule pressure to kuri ugu office ndio na ule ndatwara nginya aciari ene tukinya tucucu twene ndatwara iguru ore akiri mugunda reke mundu ni kurima ati ndukandite mugunda ati ndigakurute tara iceguru ri tuthie kaji kuthaitha ciana cia ati mauga matikuma guku ati marenda mbia ati mere metere ati twetere rucio ai ngaingĩra nyũmba niĩ ndĩrarara gũkũ wakora yani twekaga maũndũ matarĩ mega kwa hiyo job ku pressure no hiyo roho unapata wakoragwo rĩu ũkerwo atĩrĩ no wende 50 yani ũkũrega mbia ũrare mũkombe kĩrĩa ũrendekana tũhũre mbica ng'ombe icio we ũrĩrĩhaga kahora kahora mbeca ndũrabangĩire ũgaciũra ndarĩ mweri wa ikinya ai oka hiyo ndũrathekwo nawe ũthiaga nginya kũndũ kũmatisha twakora rĩu matirĩ na ng'ombe tondũ wakoraga ng'ombe ĩrĩa ũrarĩ nayo ũkĩheo rũni rĩ wĩ mjanja ũkendia garanta waku arĩ yo twagũkora we ndũrĩ ng'ombe mwana waku nĩ arĩ ng'ombe ũka ona chain ĩyo rĩu ai yedi ũguo garanta rĩngĩ ũkorwo ndarĩ mwana wake kana mwana wake ũguo chain ĩyo ũkaigua kanĩte ũguo rĩu harĩa yakoragwo kũndũ kũu ai rĩu nginya nĩ hinya wa kanua nona nĩ gwa zidi mũno kanua nĩko karĩkĩrĩa bate kwaria uru na brazi ũgĩthimagĩra yate nĩ ũretwara mũndũ atĩ ũgũthwo aca rĩu wĩra ũcio warĩ na challenge wakora nginya wa matisha nginya ciana wakora nĩ irarĩra kũu tondũ wagithia nginya nyũmba ũkaingĩra kehũria thimũ twa wana arũ tarehe ngari hena itĩ hena sofa set 3 ayo kanta ndĩngĩiganĩra ũkanjia ũkĩoya igũrũ tiga reke ngone andũ ndirikanaga twathiĩte gũtaha itangi rĩa maĩ itangi rĩarĩ na maĩ kame mũrenda kuua itangi na rĩ na maĩ aya maĩ ma ndũ tũkĩmaita mũtite twamaita mothe tũgĩthongithia ũrĩkĩgwa aya we tigai narĩo ndeithia mũtikanacoke gũkũ na rũri rũu rwenyu ndikenda after mweri ũmwe tũrauma na ofici ũreka mũndũ kairũ karĩa gatikarani sabu rĩu nĩ ya mawĩra ma nyachari rĩu after mweri ũmwe ngĩona aca kũndũ gũkũ anga ndĩgũthĩrwo kuo tondũ kũrabidi ngondie mũndũ wana ũguo tondũ atirĩ ndingĩũka gwĩtia rũni Castro ndũkenengere mbia iragũkombeire yani ũguo wĩtĩkĩre gũtirĩ cingiuma ai rĩu nĩ njũke ngũtware ihenya ngua igũrũ biũ nginya na ngũtice no rĩu ngĩona wĩra ũcio wĩna challenge nĩ ũndũ wa nyaku andũ nĩ aciari akinya handũ kamagĩra gĩtĩo nĩ ũndũ wa pressure ĩrĩa ũhetwo rĩu ngiuga rĩu gĩcoka Kĩrĩnyaga ngĩnyitana na jeshi ĩrĩa yakwa rĩu nĩ kũhũra content kwenda kũma kũme haya content icio rĩ nĩ ciarĩhaga cio kana nĩ cirĩhaga we mũndũ ta rĩngĩ arigagwo content creator arĩhagwo atĩa content iyo ĩngĩgakũrĩha nĩ ũbatiĩ ũrute wĩra na bado ũkonaga side hustle bado ndwana tuge content no ũrahũra na nĩ retia bado kwanja kũmĩkĩra harĩa ũguo na me content ĩno wamĩkĩra harĩa ĩkwambia ũkũrĩha onokorwo nĩ ũkũrĩha na nĩ ũgweterera mbeca mweri mũgima na ĩngĩgakinya rĩu nĩ kwambia ũkũrĩha no nginya ũkorwo ũkinyĩtie rĩngĩ ta subscriber iria cikĩendagwo na bado views rĩu nĩ hakorwo hena gathabarĩ yo content nĩ ĩrĩhaga no nginya weterere yani weterere na wĩtũme biũ harĩ content rĩ nĩ video ĩrĩkũ ũrĩ weka ĩgĩthiĩ biũ ũkĩona rĩu haha nĩ ndaumĩra nĩ content ndekire ndĩ thukuru ndekire content ya kĩrĩa nĩ ta ndrakoni mami leo ndakonete mami by the way ugo to content rĩu content yathi atĩrĩ ndahũrĩra mũciari thimũ ngamwĩra mami nĩ mbogo ĩ ndĩranyitĩtwo nĩ mĩkora ngĩgũtharia ikobi kaini kĩu wagũtha mami ndanjũragwo content iyo nĩ yathire mũno tondũ rĩ mũndũ wa mbere post nĩ Jeff Kuria nake gũpost ingĩ gũkombwo ani gũkombwo ũrĩa mũndũ arangomba ndiraga ndirĩ tekere gũkororera next week ani umuonia ndirĩ hau ũguo karaini content iyo nĩ yathire mũno tondũ ndakoretwo bado ona niĩ njĩkĩte atĩ mami ngĩmwĩra ngĩmũkoni yani ngamwĩra ndĩ haha ũguo ndanyitwo mĩkora ĩranyitana na ĩrenda mbeca akĩigua makĩte akĩnjĩra teke ngũrorere no umenye gũtirĩ mbeca gũkũ tondũ ndamwĩtagia mũndũ wĩ thukuru kaingĩ nĩ wĩra gweterera wĩtagia mbia onetwo bado wakĩrĩra mathĩna marĩa me mũciĩ no ndenda anengere tondũ nĩ ng'aragu kũrĩa campus mũno rĩu ũrĩa ekire nake mami rĩ nĩguo andũmĩre mbia icio nĩ athiũrũrũkirie athire kwĩ mũndũ wa M-Pesa kĩmũnengera 5 tũmĩra kĩmwana gĩakwa kĩneana namba niĩ ndiakĩrĩ ndarĩ raigua rĩngĩ thoma cukuru kĩona ai
no andumira matano ha igo nding'aragu aya nĩ gũcigayania KCB gĩkĩra TKM Shwari gĩruta ihiga thimũ gĩruta raini rĩu nĩ gũikũrũka ici thikũ ici drone ingĩ stairs cia kũu ndarũgaga ithatũ inya gũthiĩ ahũragĩre thimũ nĩ wonire kuona kĩ mbia irĩkũ matano nĩ ũtũmire ndũnona nene yondu wa M-Pesa ngĩmwĩra rathimwo rĩu ndamũkonete no rĩu ngĩmĩhũra tarĩ content ũgũcira mũndũ ũngĩmĩkire mistake agũtũmĩra rĩu wamenya rĩu no weteria cia mũkũrũ ndakĩambĩte nginya kwĩra Ngai nĩ wega rĩu okaga nginya twĩtua kũhunjia gũcokia ngatho Ngai okaga ũguo mĩhũthĩri-inĩ waku wa content rĩ nĩ ũrwakinya handũ ũkaigua no ndingĩthiĩ na mbere rĩngĩ tondũ rĩu hihi ũkona ndĩrarĩha kana rĩngĩ ũkona andũ matirakwamũkĩra ũrĩa wagĩrĩire na hihi wanakorwo oho kando noguo wanakorwo na andũ gũkũruma online online wa mbere nĩguo ona thiĩ kũu Nyandarũa gũtaha andũ rĩ ndahũraga content bado ona nduthi icio ndaheagwo ndehithaga handũ ngahũra nacio content no rĩu no wakora content ĩyo ũrahũra bado wendelea gũthekia andũ no rĩu we ona ndũngĩtheka no nĩ ũrathekia andũ nona tondũ yani wĩ mũhũtu ndũrĩ kĩndũ rĩu no wĩna courage ya gũthekia andũ no getua ũrĩa wĩ sawa rĩu no ndũrĩ kĩndũ rĩu ĩyo challenge yarĩ ĩngĩ ndũrĩ no wendelea gwĩtũma ĩyo nĩ challenge bado niyo kupush tu wĩna passion na ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku kwanja ona ndũkĩraga tene biũ to wĩra twendagwo tũthiĩ thaa ĩmwe ndũkĩraga kĩndũ ta 5 nyande rekondaga ngaceta kĩrĩa ngaigĩrĩra handũ dirisha-inĩ gathimũ nganjia kwĩrũgithia yani katonyamũ twakwa ũguo yani ni ile kitu nilikuwa najua tu siku moja tu nikipush tu hivi igoka kiachaje kule tucoke ha Barabara FM hihi wa trend muno after weka content cia Barabara FM twacoka twakuona atĩ nĩ ũroka Nairobi rĩu tatwerethere gwathire atĩa tondũ twatigĩrĩire rĩu nĩ ũroka Nairobi nĩ ndiũĩ mũraiga studio kũ tũgĩkũmuona live na mũndũ ũgĩtũkaranga wa mũraya gĩkũga kahinda ũgĩcoka ningĩ ũgĩcoka ũkĩũra rĩu nĩ tuonete comment section ũrĩa andũ marauga andũ makauga njata yaku nĩ yathiĩ hihi no twerethere ũrĩa gwathire ndambia Barabara FM ndatrendire mũno na ngimenyeka muno na mũndũ wa mbere kũnjĩta Nairobi nĩ Karangũ tondũ ona kũnjĩtania na nĩ ndambĩte kũmũ DM ũguo kũmũdia kĩnjĩra tũcemanie mũthenya ũmwe Nairobi twacemania nĩ ngĩũka akĩnjĩra nĩ ekũndehe kũnyonithania na kambuni kana investors sponsors ũguo aya mena kĩrĩa mawĩra ũguo nĩguo makĩhe wĩra wa brand ambassador twathiagire we twathire kwa ndama bangi mundu hudi na t-shirt nyumba tugithie kwa Dental Smiles bangi kumutho magego na no njatagirira kuguothe tugithie kungi kwa migunda kungi mundu oki gikombe kirio nyumba gikare toko ringi anya bado na kambuni nĩ roraga ringi toko hindi ndakirio ri young ringi ndingĩhokeirwo ati ko gure mugunda ndironeka bihana no ndapushire gwĩciria thaa ici ri no makindwe na ritho rĩatha koguo gutire wathire o kambuni ukerwo nĩ kũheo wĩra nĩ kuonithanio nao from there niĩ ndoire njetereire nginya thaa ici by the okay he andũ maugaga hihi after gwatuĩka nĩkĩ gĩatũmire ndũgoke Nairobi tondũ nĩ twerĩtwo rĩu nĩ ũkuma kũrĩa gĩcagi ũcoke ũke Nairobi rĩu andũ hĩndĩ ĩyo Karangũ auga nĩ ekũruta Kagio andehe Nairobi andũ nĩ mamũkĩrĩire mũno na andũ bado ona ni magĩũka comment-inĩ makahũrĩra thimũ kanjĩra hapana Kagio tu Kagio ngĩona andũ ona ndapost kĩndũ kĩngĩ andũ gũkũ Nairobi ngĩona andũ matirakena ngĩona atĩrĩrĩ o kũrĩa Kagio kũrĩa ndambĩrĩirie Barabara FM no ndĩmĩkĩngĩire kũu ndĩmĩimprove kũu andũ gũkũ Nairobi nona nĩ kũrĩa ndaumĩte ndakweka rũgano ũrĩa nginya ndendete kũroga mũndũ yani ndarĩra thĩna mũno gũkũ ngĩona reke gũkũ nĩ gũkũritũ aranja rĩu gũkũ ndoka gwetha wĩra nĩgũthiĩ kambuni ũguo gweterera na ndũrĩ sure rĩu ngĩona reke njikare kũrĩa Kagio
ona ko no iko Nairobi yakwa tondu ona gwitu tikagio gwitu ni Naikuru ona rio ni ta Nairobi yakwa kuria ku to ndathite guthoma ri kiwa seto ku andu aya othe marauga tondu ndonire by the way ndonire tondu hende ni wa trendire muno andu makiuga after Moma live after wathiurukia kuu guothe ni wacokire ningi ukiura ukiingira nyeki andu makiuga ati ni njata yaku ya iyo hihi andu acio ungimera atia tondu makiria na ni marerorera bitu kana ni atia hihi ni kigwathire na mbere nigetha andu matikiona ni njata ya kiiroi kana ko ni njata ya kiiroi gitu ni njata ya iroi ni atia guthire na mbere gukorwo atiriri ni turamenyerete kuona content ya Farafara FM na rukuma haria utikana kura Nairobi ni amba ni komba kugia gatithio wathi atiriri ti nyino njiga ti njata ya iro kiria twa iro ni studio ito ya iro ukiyo machine mixer speakers na tripod kiyo toni ndathire uria mundu athia kwihandiriria muthenya niguo hwaini urecu ndathiete muthenya oguo kwihandiriria mibanga rucini mibanga kingura murango oguo wikia shafi niligo ai kodo guku tutarainga korora ndakora kuburi hau thi yari ka one bedroom aba kuigira sitting yari bakadai na kido iyo bedroom yo ni twathoreke tari ga studio igura murango ucio ngikora kila kindu ni githiu riu hau no kiria ngipostera andu ngimonia ngimera Farafara FM turairwo na tukwamba kurugama na twacoka tukumwira no andu ni ega muno matugurire machine matugurire mixer speakers na mic na ciona cirio kwa nyumba bado nya thaici kuma hindi yo kuma toyo tutie twacokereria Farafara FM no njata ndiri ndeiro keke iro ni machine icio no njata ya Farafara FM yogite yakandite uri muno koguo mwirorei ni wega amenya ati igogona riri tureka muthenya wa rucio ni ria gucokereria fully Farafara FM igogona riri ni ya gusupport twikite ni tuire kihoro nene muno ina studio igire studio ya mbere ni FM studio na FM studio ni iko ina program ta cia radio na kuna studio ya music recording studio ya nyimbo yani na kuna ofisi igire na ofisi ya Farafara FM na ofisi ya Maundu production na riu ado na dinya balcony reception uguo nenya mu setup jaga nene tukite partitioning tukatigia mirango peke yake athika na kumekira hau uguo tukite partitioning not partitioning branding mirango peke yake around 40% nio tutigetie na andu twakinyire tufeca tugitwira enda kuje tena anya mwako tari weka yedi ndia no mwako munene we serious ndathia ringi kura kindu ngeorio nataka kutengeneza ni kwa studio ugite gucagura bodi ati agu partition duka erowe hii ni ya duka hii chukua hii ndio ya studio kimahoga ni wewe sawa leta hiyo akinya andu wakora pesa cia thirire tene riu ndogu ajuke njira ya Kenya mafans arata akita andu ngarora depression gaga dawa ngahona ugo demon woke ringi riu witari gwikara Nairobi no meru wana ukana Nairobi gakurema riu witari gwikara Nairobi ona ni njukaga by the way ni njukaga no ri njuka njiteiro wira goka ngahura na ngacoka no kwamba gwika ndingia gwikara studio sini Nairobi kana ciekagio kaunti ya Kirinyaga ciekagio na kagio ndona tukudio avocado kagio ndi avocado no ngai ale gete-ini maundu ni wekogira alright murare no tuwe na mbere ni urakigua haria Farafara FM agikinyite no kigogono rwake o mundu ari haria mbere ugithikiria Castro ne ukurani athitwe gathabari gatuka ukinya hana tukete inyu muri teroreri Murori TV na Castro Media na kure kugwa kishwa muthoni kwa Mumbis TV na kwa Kigo Flavor okurorera ati mutuke no ukinya ati mundu situkine kitare kinyite ni gathabari na gathabari ni Farafara FM akoretwo githina mbere nayo ni agerete maundu maingi aigatuka ni guceto haha ati umuthi no mumwirorere na mugete mukenejo ni content yake indo zito kuhana gitio ati muthenya wa Sunday niguo muri 17 igogora rikakorwo turi Blue Spring Hotel haha niho agakorwo ari na ni arahoya nie nawe mwirorere tuke tuke kumunyitirira tuke kumuikia mbere nigetha nake tukwa kwirugamia hihi gogifatara andu makunyite guoko kana marugame nawe uri wothe ugikorwo kenda gwika ida ni biashara kana ndu ria wikaga andu moke magu support wirugamie turute umwe irima erugamie ungigwa atia
uguo niguo turenda hihi mundu gwitwo Barabara FM akirugama muthenya wa Sunday tumunyite guoko tumuikie mbere nigetha onake hindi itu yakinya tukana mwitani akahota kurugama na ithuĩ he hindi gakinya ugia atiriri rugano rwa muthuri uyu rwa encourage na ndwathigire up niguo muthuri nĩendetie makorobia anathii gũtaha andũ anageria nginya gũtuĩka mũrogi nĩwakiigua maũndũ macio mothe magĩtwaranĩte na hihi harĩ mũndũ ũgũkĩũria atiriri Barabara FM nĩarĩ family nĩ family na family family ti baba na mami mutumia na okay mutumia ndarĩ handũ agĩkinya ũguo akona jokes ciaku nĩ ikĩrĩrĩirie akauga nĩ ngomba gũcoka kwao kana cio ona itambĩtie twario nake rĩu nĩ oĩ maũndũ macio mothe nĩ akenagĩrĩra kĩheo gĩaku no kwĩna andũ atumia matara support athuri ao nĩ akenaga mũno alright no akĩigua thabarĩ ya mũthuri ũcio ũrĩa kĩhana nĩ ũndũ ũcio kũhana gĩtĩo Barabara FM tunakĩha nĩ ũndũ wa wewe kũraihu ũtangĩhota gwĩkinyia Blue Springs igongona rĩkanjia Sunday thaa cigana kuma thaa 8 nginya hwaĩ-inĩ haha Blue Springs waingĩra ũgagoka igongona rĩa Barabara FM nĩ Blue Springs ĩkoragwo na magongona maingĩ mũno no Blue Springs ĩrĩ haha opposite Garden City o haha tu area ya Roasters ũngĩũria Blue Springs kwarĩa matamĩũĩ nĩ ũkwĩrĩrwo waingĩra Blue Springs Barabara FM nĩ ũtũhe namba ya thimũ nĩ ũndũ wa we wĩ nja wa bũrũri na arĩa hihi marĩ kũraihu na no maigua atĩrĩrĩ angĩkorwo wanatheka nĩ mũndũ ũyũ reke gũtigana kinya harĩ ũragia atĩrĩrĩ ng'ania athire nĩguo ng'ania athire kũ tondũ hihi ndũmũheire support ĩrĩa yagĩrĩire tũrakinya handũ tũrĩkara andũ mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ Miss Morgan athire kũ arĩa tahindi hayo ũngĩakoria AOJ mathire kũ ng'ania mathire kũ angĩkorwo andũ acio nĩ makũ-inspire angĩkorwo ũmũthĩ ũyũ mũthuri ũyũ haha nĩ arakũ-inspire nĩ aragũkenia nĩ ũndũ wa hihi nĩ gakinya hĩndĩ nyitĩrĩre kĩheo kĩa mwana waku kana no wende twĩragwo ndũkanarugĩkĩre ũngĩenda gũtuĩka nĩguo kana no wenda ũkanyitĩrĩra mũthuri ũyũ hĩndĩ ĩmwe kana mwana waku akanyitĩrĩrwo nĩ mũndũ nĩ ũndũ wa talent yake hihi ahũraga mũbira kana ekaga atĩa o ũrĩa ekaga kana nĩ kũinainaga akanyitĩrĩrwo nĩ mũndũ reke tũnyitĩrĩre mũthuri ũyũ onake tũrũgame nake nĩgetha onake Ngai akaririkana kawega kamwe waneka mũthuri ũyũ nĩ njũĩ no ũkorwo no acokete thutha ti kũrĩa mongire mũndũ gwĩka content na nĩ njũĩ thutha nĩ agũkĩra na riri mũnene mũno na maũndũ mangĩ maingĩ mũno na tũkũmũnyitĩrĩra na tũgũthiĩ na mbere na nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũmũhoya na gĩtĩo mũthuri wĩtĩkĩre ũtũhe namba yaku ya thimũ na oho ũgĩtũhe tũcio handles ciaku nĩ ũndũ harĩ mũndũ ũrakwĩrorera no ũkonaga twene twakũiywo ndarĩ amenya page yaku nĩ ĩrĩkũ kũrĩa arĩrokaga kĩroko na mũthenya ithuĩ andũ aingĩ arĩa marerorera comedy thikũ ici rĩ kũrĩ page iria maceraga o mũthenya akamenya niĩ ndĩrenda gũtheka ndokaga o gũkũ haha harĩ mũndũ wathekio mũno nĩ interview na wende kũmenya atĩrĩrĩ ndĩrokaga gũkũ o mũthenya tũhe namba ya thimũ na ũgĩtũhe pages ciaku nĩgetha andũ matuĩke gũcifollow namba yakwa ya thimũ nĩ 0706 00 1983 0706 00 1983 social media handle ciakwa nĩ twĩna Barabara FM Facebook, Barabara FM YouTube na Barabara FM TikTok. The same twĩna Guka wa Nyumba Kumi Facebook, Guka wa Nyumba Kumi YouTube na Guka wa Nyumba Kumi TikTok. Koguo the wa nĩ ũkũthiĩ gũtũkore na ithuĩ wĩra witũ nĩ gũtigĩrĩra twagũcanjamũra twagwakĩra mũthenya waku we watigwo wĩra drop watigwo gĩkomborithia tondũ tũgwakĩire mũthenya waku yes kũria kĩũria gĩkĩ through content creation nĩkĩ ũthomete negatively na positively nĩkĩ ũthomete mwena wa negative ũkona hangĩrora kana hangĩikara ũguo no hagĩre makĩria na ũndũ ũrĩa wanagwaka mũno thĩinĩ wa content creation thĩinĩ wa content creation nyambĩrĩrie na positive content creation no ĩtuĩke employment tondũ niĩ hakwa nĩ nyandĩkĩte naigua ndarĩ mũtahani ndendagia avocado nĩkuo ndarĩ nduĩke kamũrogi no rĩu kũu guothe ndirĩ rĩu ndĩ gũkũ kwa content nĩ nyandĩkĩte nĩyo ndĩaga family yakwa na bado haha nginyĩte rĩu wa mbere positive nĩ employment na akerĩ tuge ũngĩkorwo wĩna content yaku rĩngĩ nĩ ĩra impact kĩndũ positive to society no njuge nĩ ũndũ mwega mũno example rĩngĩ ũkorwo ũkĩheana kĩndũ kĩra inspire kũraga andũ ngoro kana rĩngĩ kũrumana kana kĩ no content yaku nĩ ĩra impact kĩndũ at least that's good thing so mwena ũyũ ũngĩ wa rĩngĩ oria negative no njugire content nĩ ũkoraga hena andũ marahũra maũndũ mao differently no rĩu moĩ ũguo nĩguo moĩ acio ndũngĩmacenjia
riu ni no njugire we ukiona platform we mihũthĩre no riu ũrĩa ũrona ndikuga ũrĩa ũrona nĩ wega mihũthĩre tu ku impact kĩndũ positive. Haya, he mũndũ wĩ hau content creator athirie content creation akiona ũrĩa expectaga tiguo akorire agĩkua ngoro na agĩtigana nayo. Tarĩngĩ he andũ meciragia wambĩrĩria gwĩka content nĩ wambĩrĩria kũrĩhwo na tarĩngĩ he mũndũ wĩ hau ena talent no nĩ arigagwo akwambĩrĩria atĩa. Tarĩria andũ acio erĩ tũkĩrĩkĩrĩria. Niĩ no njuge atĩrĩrĩ, andũ aingĩ rĩngĩ nĩ ũkoraga tuge mũndũ nĩ arenda kwambia kamba akarora mũndũ ta Castro kauga naweza taka tukuje tuingie ground na wewe ama unipostie. Niĩ njĩra mũndũ ta ũcio ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, baby nĩ manjĩra guka nataka kuja tushoot na wewe, kaba ngamwĩra ni first wambie at least uko ukimenya wewe unanya rĩu wagĩa foundation yaku rĩu no gĩũka tũgũthiĩ shoot nawe rĩ ũramenya ũhũraga character ya rĩngĩ pastor kiateka kaguka kana gacucu kaũndũ ta kau. We ambĩrĩria nĩ uko ukimenya wewe na plus ũgĩũka harĩa kũhũra content ũkĩambia ndũgoke ũteng'ereire mbeca na ndũgauga atĩ ũrahũra atĩ guomoke atĩ guka nataka kuomoka nĩguo manjĩraga. Rĩu harĩa nĩ ũkwĩhũre wĩra kwanza mbeca ciũkage thutha-inĩ. Tondũ ona niĩ tũkĩhũra content ĩno niĩ ndieciragia na nĩ ĩrĩhaga. Rĩu ndekorire rĩu nĩ ndanjia kwanza barabara ndanjia gwĩtwo CEO Barabara FM ĩigua andũ tarĩ kũthakĩra kumbe nĩ marona kĩrĩa ndĩreka. First of all ni watu kwanza makona ũrĩa jipackage na from there mbeca igoka thutha-inĩ. Nice. Tũkĩrĩkĩrĩria mwĩroreri gwĩciria angĩkorwo hena support yothe ũngĩenda gũ support mwanake ũyũ nayo namba nĩ tũgwĩkĩra hau screen-inĩ nĩgetha ũkorwo tarĩngĩ wĩ nja wa bũrũri kana wĩ harĩa hothe ũrĩ no wende gũ support wĩra wake no wĩkie kĩndũ hau nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra kĩheo. Namba M-Pesa no watũhe no tũrutaga marĩtwa marĩkũ? Ĩrutaga Simon Wanjikũ. Simon Wanjikũ. Wanjikũ nĩ mũtumia ũrĩa njĩtaga mami. Mwakigomberoreri owe ũtũroragĩra mũthenya wa Sunday mweri 17 mweri ũyũ tũrĩ wa August nĩ Sunday no ĩroka tafadhali wĩtĩkĩre kinya Blue Springs athaki arĩa othe wendete na wĩroragĩra mĩthako yao nĩ magakorwo gũkũ Blue Springs mũthenya wa Sunday. Koguo nĩ ũgoka nĩgetha ũgĩtuĩka gũcemania nao na ndũkana wĩke guoko gũtheri nĩ ũgoka wĩkuire kanyamũ kanini ũngĩtindĩka mũthuri ũyũ nako nĩgetha nake agĩtuĩka wa gũkinya harĩa mbere at least onake tũkĩmuonaga ipepe yatũgoga atĩrĩrĩ gaka nĩ gaitũ kwĩyakĩra. Nĩ ũcio nĩ tũcemanie mũthenya wa Sunday na Ngai enda mũno atũteithie. Castro gwenda ũtambũre TV iria ciothe nacio gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ndigũcoka harĩa ĩngĩ. Niĩ manyĩre mũno manjĩtaga Jefasi aka mũndũ mũthoni kuma kwa Mũrori TV. Na inyuothe mũratũrorera gũkũ gwa Castro Media, gũkũ kwa Mũrori TV, gũkũ kwa Kish Media, gũkũ kwa Movies TV na Gĩkũyũ Flavor Media. Tũkamũhoya o rĩngĩ angĩkorwo werorera video citu na ndũrĩ subscribe tũgakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera niĩ Timo Castro nginya ihinda rĩu rĩngĩ. Bye bye, tunawapenda sana. Nice one. Yo,